Very good. Ĩno nĩ cuba na ndĩrenda ĩtuĩke ngirathi ĩhana ta ũũ ũmũthĩ. Ũguo nĩguo ũkũmenya ndĩ gũkũ mwena wa kwa Mũhĩa, nĩ Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngwĩraga ndĩ Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, no harĩa hatarĩ kĩndũ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa mĩario. Karibu sana. Thabarĩ yakwa mwena ũyũ ngucĩrĩirio nĩ ngirathi cia mwanya iria cirathondekwo na njĩra ya kũrengerera iria hũthĩku. Mwĩroreri wa Inooro TV, ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ, ha marĩtwa njĩtagwo Beth Wangũi wa Gĩtaũ, njikaraga gũkũ kwa Mũhĩa, ndutaga wĩra wa recycling, ndutaga wĩra wa kũrenga ngirathi, indo iria citetwo nĩ andũ, tũgacirogota, tũgacitua indo cingĩhũthĩka nĩ andũ. Wangũi aramba kũndarĩria ũrĩa mathugundire rĩciria rĩrĩ marĩ ta mũingĩ mwerekera-inĩ wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria wĩra ũyũ nĩ gũkũria community na gũkũria itũra na gwethera andũ mawĩra ta youth, tondũ nĩ wĩra ũngĩũrora, nĩ wĩra mwega, nĩ wĩra ũratũma tuone kanyamũ ga gwĩteithia na kanyamũ tũngĩrĩhĩra ciana school fees na ga kwĩjiendelithia maica na gwĩka ũtheru environment, gũ clean environment. Tũgathiĩ tũkĩrogotaga cuba ta ici iria itetwo nĩ andũ, tũgoka tũgacirenga cigatuĩka ngirathi, tũgĩtheragia compound. Mũtaratara wa ũrĩa mũhotaga gũkorwo mũkĩrenga cuba ici ituĩke ngirathi, kuma o harĩa muongania cuba nĩ yakinya gũkũ, ũrĩa mũtaratara ũcio ũkoragwo ũhana nginya ĩgatuĩka ngirathi ĩngĩtwarwo thĩinĩ wa thoko? Tũthiaga tũkarogota cuba ta mahoteri maya matũrigicĩirie kana gũkũ compound, tũgoka tũgacirehe haha. After gũcirehe, tũgacithambia, tũgacoka tũgacirenga. Twacirenga, tũgacithondeka na shape njega, tũgaci brand. No tũgwĩkĩrĩre rĩtwa rĩaku, no tũgũcorere kĩrĩa ũrenda, either logo kana animal yothe ũrenda, no tũgwĩkĩrĩre. Tũgacoka tũga clean wega, cigatuĩka indo njega cingĩtũmĩka nĩ andũ. Tũgacoka rĩu tũgaciga display, no tũci market. Wa mwanya nĩ atĩ cuba yothe ya ngirathi no ĩrengererwo na kũhũthĩka ta ngirathi mũciĩ-inĩ ona kana mũkawa-inĩ. Cuba yothe ya ngirathi no tũrenge, ndĩkoragwo thĩna. Cia kona, ngirathi cia square na cia round, ciothe nĩ tũrengaga. Nĩ harabatarania kaujuzi, tondũ nĩwona tũrahũthĩra electricity, no nginya yani ũmenye kũrenga, tondũ to kũrenga o ũguo, nĩ ũramĩrenga ũkamĩkĩra level, ĩgakorwo ĩ kĩndũ smart, then ũmenye kũmĩ smoothen o kũhũthĩra o macini o ĩyo, nĩguo ĩtuĩke kĩndũ kĩega atĩ ona ũngĩnengera customer, nĩ kĩndũ kĩramũkenia, nĩ kĩndũ yani ona akĩhũthĩra ndaraigua ena thĩna nakĩo, nĩ kĩndũ kĩega. Mũno mũno nĩ kũ mũkoragwo mũkĩendia ngirathi ici cianyu? Nĩ matuka-inĩ, nĩ mĩciĩ-inĩ, nĩ mĩkawa-inĩ, kana nĩ a makoragwo mũno marĩ customers? Twendagĩria nginya andũ a community, nĩ twendagia mĩkawa-inĩ ta mĩkawa ĩno ĩtũrigicĩirie, nĩ tũmendagĩria, na mũndũ o wothe angĩũka nĩ tũmwendagĩria ngirathi. Right, na mũndũ no wende kũmenya ngũrani ya ngirathi ĩno mwĩroreri na ngirathi ĩrĩa tũthiaga tũkagũra nduka-inĩ, ũtiganu kana ngũrani yacio hihi nĩ ĩrĩkũ? Ngirathi ici citũ cia cuba ingĩ nĩ nditũ, most of them nĩ nditũ, ti ta icio cia nakũu nduka-inĩ. Na in case ngirathi ĩyo nĩ ĩngĩgwa ta rĩngĩ ta haha ũguo rĩ, ti hinya kũbunjĩka. No rĩngĩ icio cia nakũu ũguo, nĩwona rĩngĩ ĩngĩgwa haha nĩ yabunjĩka na ihenya. No ici citũ cikoragwo ciĩna quality njega na nĩ ngirathi nditũ, nĩ ngirathi cikoragwo ci njega biũ kabisa. Na twakena mũno. Karibu sana. Thank you so much. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ wathoma o kaũndũ ũmũthĩ kegiĩ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩthondeka ngirathi kuma harĩ cuba. Na ũndũ wa mwanya mũno nĩ ũhoro ũkonainie na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kũu kwanyu. Angĩkorwo nĩ harĩ waste kana gĩko mũteangaga, mwĩcirie nĩkĩ kĩngĩtuĩka nĩgetha kĩmũhe mbeca. Asante sana kuma gũkũ mwena wa kwa Mũhĩa, Naivasha, nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngwĩraga ndĩ Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Rĩu korwo hauma kanyamũ haha angĩoka wega mũno. Nĩ ngatho.